Itena rĩa mita 500 kuma barabara-inĩ ya Makenji gũthiĩ Kandara nĩ itũra rĩa Ngũthũrũ, na ngumo ya itũra rĩrĩ raumanire na andũ 6 gũkuĩra nyũmba yao marĩ toro thutha wayo kũnyitwo nĩ mwaki ũtukũ wa gũkĩira. Turakora rĩera rĩa ihoru amuna gũtirĩ aikari o tiga mabitha a ũthuthuria arĩa mambĩte hema makĩrangĩra matigari ma nyũmba ĩrĩa atandatu acio marahĩrĩire nĩguo kũgeria gwetha ũira makĩria na hihi kũithũria nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩrarĩire kĩngĩ. Kũringana na Simon Muiruri ũrĩa ũkoretwo arĩ cibũ wa itũra rĩrĩ nginyagia mwaka mũthiru rĩrĩa ahurũkire wĩra, mũciĩ ũyũ ũkoretwo na ngucanio ya ũgai wa indo kuma rĩrĩa mũthuri mwene gũkũ ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Joseph Njoroge wa Kũng'ũ akuire mĩaka 30 mĩthiru, na macira maya makoretwo makĩgeria gũtuithanio nĩ borithi gwa cibũ ona nginyagia magoti-inĩ, ũhoro ũyũ ũkĩhũrwo mũhũri nĩ George Kũng'ũ na Margaret Wambui arĩa nĩ amwe a nyũmba ya Njoroge. Gwakoragwo na ngucanio o ta ũrĩa bamĩrĩ ingĩ ikĩhana cia mĩgũnda kana andũ kũhĩtania, andũ magakĩnegenania tondũ no nginyagia marĩkĩnegenania andũ a bamĩrĩ ĩmwe, na twagĩthiĩ tũgakĩaria na tũgathondeka, no nĩ njũĩ nĩ marakoretwo mena thĩna wa mũgũnda, nĩ marakoretwo magĩka succession na succession ĩgĩthira, no nĩ tũthiĩte kuo na tũgatigĩrĩra mũgũnda nĩ wagayanwo. Mũkui ũyũ Mĩrĩ wa Ngũi wa Njoroge nĩ marakoretwo na thĩna na bamĩrĩ yake, na nĩ araingata gwake erwo acoke kwa mũthuri wake ũrĩa atangĩretĩkĩrire gũcoka tondũ nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩatũmire ime kũu na mathĩna make. No rĩu rĩ, bamĩrĩ yake nĩ ĩraugaga atĩ nĩ aingatire mamu wao nyũmba-inĩ yake, ilhali we ndũrĩ ndarĩ kũndũ kũngĩ angĩathire tiga o kũu kwa mamu wao na ima kwa mũrũme. John Muiruri nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo magĩikarania na bamĩrĩ ĩno ĩranyaririrwo kwa ihinda iraya, na ugĩte arĩ na ũira wa kĩo kĩa mũtumia wa Njoroge ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa marahĩrĩire nyũmba-inĩ ĩno. Ũndũ ũyũ nĩ ũrarĩ mũbange tondũ rĩrĩ twarora tũkona nyũmba ĩno maraikaraga marĩ erĩ, mwĩkũĩrwo na mũragani na mũragwo, nĩ ũndũ kĩrĩa gĩatũmire ũyũ mũragani aume ahinge mũrango na nja, na mbere ĩyo nĩ arutĩte indo ciake gũkũ nyũmba akahithia kũrĩa kwĩ mũrũ wa nyina kũrĩa nyina mamũthamĩirie. Ũguo no gũka tu kũrĩkĩria andũ aya tondũ korwo ndarĩ na ĩyo indo ici ndangĩarutĩte, angĩarĩ oro kũu ikĩrahĩrĩire kũ na matingĩahingire na nja. Tonga wa mũthee wakwa nĩ tonga mũnene mũno tondũ ndingĩhota gũtara, no kũringana na woni wakwa rĩ, kũringana rĩu na harĩa ndĩrĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka atĩ ndĩrathiĩ magũrũ, koguo mũndũ wothe agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ na ngari ta mirioni 100 tondũ rĩu rũai-inĩ kũrĩ mũgũnda wa ika 5. Maya magĩthiaga na mbere nake mwĩkũĩrwo mũnene wa gũtabania ũnyamũ ũyũ Alice wa Gĩkũyũ wa Njoroge nĩ akinyirio igoti-inĩ rĩa Kandara na akũhingĩrwo thero ihinda rĩa thikũ 21 ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Ta bamĩrĩ no twende gũthuthurio maũndũ maya tondũ no ũkorwo rĩngĩ hihi fitina ĩno ndĩrarĩ na mũndũ ũmwe ĩrarĩ na andũ angĩ hau behind. Ũguo no twende mũndũ wothe ũngĩkorwo ecini-inĩ ĩyo athuthurio makĩria nĩgetha tũmenye. Arĩa marakuire nĩ Mĩrĩ wa Mbũi wa mĩaka 60, Cecilia Gathoni wa mĩaka 30, Lucy Mobi wa mĩaka 18, Margaret Wana wa mĩaka 15, Jacqueline wa Mbũi wa mĩaka 7 na Alvin Kĩarie wa mĩaka 3. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.